Mũtitũ wa Imenti kaunti-inĩ ya Meru ũkoretwo ũrĩ kĩhumo kĩa mĩtĩ ya kĩndũire na njũĩ itiganĩte. Ĩndĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩendekithia gĩcunjĩ kĩa mũtitũ ũcio gĩtemangwo nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya waki wa kĩharo kĩa ndege. Ĩndĩ wakana kiumia kĩhĩtũku igoti rĩa Meru rĩathanire mĩhang'o ĩyo ĩrũgamio nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo ũgathikĩrĩrio. Ona thengia ya itua rĩu rĩa igoti kũrerĩkana ũtemi wa mĩtĩ no ũrathiĩ na mbere mũgarũ na watho na rungu rwa ũrangĩri mũnene, kũrĩa atongoria matiganĩte meyumĩrĩtie gũtetera waki ũcio makiuga no gũthiĩ na mbere. So we mwenye unasema state launch isijengwe Meru, hatukuji kujenga kwa shamba yako, tunajenga kwa shamba ya public, na public wamesema hiyo development project ikuje wapi? Meru. Na hata tukikataa ijengwe, itajengwa kwingine. I have that opportunity to put that signature and deliver this project for Meru people. Let me finish by saying this. These works, we are committed to deliver them. They come with big economic opportunities. State Ronjaron will employ not less than 500 Meru people. Kũrerĩkana gũtanyĩtwo gwakwo kĩharo kĩa ndege, thingira mũnini wa iregi o hamwe na kĩharo gĩa gũthakĩra golf, kũrĩa rĩendekithia rĩa waki ũrĩcũngĩrĩirie mateta kuma kũrĩ ikundi itiganĩte cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie o hamwe na aikari arĩa makoretwo makĩorota thirikari makiuga waki ũcio wakinyanĩrio nĩ ũgũthũkangia riri wa mũtitũ ũcio. Remember, Meru County is 5th in terms of economy in this country, where you cannot land. We have no landing. You cannot land in Meru because we don't have an airstrip. It is only fair to give Meru these facilities. And with that, on Thursday, God willing, we are landing the first plane in Meru. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere thirikari ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa igoti, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mateta o hamwe na mĩrũrũngano. Kũrerĩkana cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 29 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.